Andũ a Maĩ Mahiũ, flood victims rĩ, twerirwo tũmacarĩrie mũgũnda. Thirikari nĩ yaheanire mbeca icio na twaga kũhĩtũkia bill ĩyo rĩ, ona yacoka yagũithio, kũgũithio yagũithirio. Rĩrĩa yagũithirio rĩ, please, mbeca no ciaheanirwo na twetereire tuone mĩgũnda. Nĩ tũronete mũgũnda ũngĩmaigana, no ene marendia goro mũno, koguo tũrĩ thoko tũgĩcaria ũngĩ. Ĩĩ, ndamwĩra kũu twĩ bara nyingĩ, tiga nĩ ũndũ irathũkirio nĩ mbura rĩrĩa ĩroirĩte rĩ, harĩ ĩno ya gũthiĩ ya Kĩnjabi, kũrĩ ĩngĩ ĩrĩ kũrĩa ya gũthiĩ SGR, ĩyo no itũ, na harĩ o ingĩ ndingĩhota gũcimenya, nĩ nyingĩ hau. Na no reke ngwĩre, andũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ waregire gũtũthondekera bara. Reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũngĩrega kũruta wĩra. Wĩra tũrutaga na ũrĩa finance iroka, na nĩguo ngũkwĩrĩte ciroka kahora. Ĩrĩa yoka rĩ, ta rĩu barabara, tũikaraga thĩ tũka budget, tũkauga atĩrĩrĩ, ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, rĩrĩa mbeca igoka nĩguo tũgeka, na noguo twĩkaga. Rĩu ona bara ĩrĩa ĩkoragwo niĩ ĩkĩndĩa mũtwe ĩtagwo ya gũthiĩ Maera, tondũ ĩyo president nĩ athire Maera maita merĩ na nĩ apromisire. Twaingĩra o ũguo gũgĩtuĩka tũtikwamba, ndakwamba kwambĩrĩria bara njerũ tondũ gũtirĩ mbeca, akwamba kũrĩkia iria ciarĩ ho na thirikari ĩyo ĩngĩ. Rĩu tũthiĩte icio itirĩkĩtio, kũrĩ kũndũ kwambĩrĩirio ingĩ, depending na interest ciake gũkĩrĩa ikĩrĩ. Ngwĩciria hau hatirĩ ũma ũkĩonekete harĩ mũndũ wauga ĩ, wa electricity waka Nairobi. Koguo rĩ, na twĩna that schedule atĩ ĩno nĩ project nĩ surveyed na yetereire mbeca. Ĩno ĩho nĩ designed na yetereire mbeca. Ĩno ũguo. So they are there. Ĩĩ, ona kũu gũtarĩ thitima, andũ a Naivasha, mũmenye nĩ tũĩ na nĩ mwatwĩta, nĩ tũkaga, na nĩ mũĩ ndĩ mwanake mwega mũno ũhoro-inĩ wa thitima wĩtagwo Inegene. Ĩĩ. No thiũrũrũkaga kũu. Ĩĩ, angĩtwo athiaga, atigaga athiĩ kuo na akamera ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka.